Nego chokera no gai nevendo ona waga kuhikira no ugacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria yani anie Agigia kirikaniro ate wona ndahono kani ugatuika wakwa na no twambire tukanikanire gwa cibo na niguo mwangaruru kamuonane na watho tuthie gwa cibo ri buthu okanyanjara twandikanire haria ngurio nditu aya arajekereire kafyu henderia kanyona anywa kandatha na megwe maitugu arericukirwo ta muka wa roti arakanire ta Petero agikana Jesu Mauja wanyore kwenda aranjerire itome daimono acidwe hiti otuetaga hiti otugoroku tondũ nĩanyiteire wake hetereire ũmwe hiti honu etaga hiti otugoroku tondũ nĩanyiteire wake hetereire ũmwe Kureio na kunyua mai njurie Ngai wakwa kiuria uranyarira nenge kiugo kiuga gore utenda naga ndoi Ngai koguo nduri wa mumenya korwo ndukunyenda mwenja mai kiugo niguo kirauga korwo no unjike favor witwo nyina wa Wanjiru na maitũ no akene akorwo he mahĩtia niĩ ngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai woigire wendo nĩ rĩathani angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkona na igũrũ ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango na wa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo ũtarĩ ho mwanĩki wa Makirini Geithia ndi wa Citrus nĩndorĩtie mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire itome ndaimono acindwe hiti hũnu ĩtaga hiti ũtungoroku
tondũ nĩ enyitĩire wake etereire o muoyo. Na ndũkariganĩrwo twĩ live on Facebook Kameme FM official, nĩ ũgũtuona hau twĩna gathuri gaka kairũ. Kũrĩa irio na kũnyua maĩ, njũria Ngai wakwa kĩũria ũranyarĩra ndeke, kiugo kiugaga ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, guoguo ndũrĩ wamũmenya korwo ndũkũnyenda. Angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa, nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkonana igũrũ, ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango, na ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo tarĩ ho. Yani na tutitwega biyo mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwe gĩtukĩgĩrĩria mĩago ĩno live kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street. Asante sana Alex Ojami Bishori Rise mwe orauga asalale inatesa Engineer Paul Wangaruro na wakili Charles Tiongo. Asante sana Esther Thadi na muonyere wa waya ndukariganĩrwo ithuĩ no tũrathiĩ na mbere gũkũnengera mbeca 333 hatirĩ ndũngĩ no igana rĩmwe tu no ciringi igana ũgatũma gwĩ paybill number 503005. Yes. Aratiguo 503005 account ikire kiugo Kameme gateyo rogonde kuma Kasarani arauga ati kire gatuma tuthenio ne waya gukuruji-ini ni ati ndunainũka ira. Wewe wagithĩtwo kwanjĩria kuga ngani thaa mũgwanja haha ndari ndakũria atĩrĩrĩ kũgaire kũ rĩu twakĩrĩkia kũmenya thĩna harĩa ũrĩ nĩ weũ kana nĩ macini kana kairĩtu gaka ka digital karetwo atĩa. Asante sana na already as we speak LUD Jega magana matatu no arikanto muhurira thimu Agnes Muthoni Karanja nake ni amukire ciake gweterera guhurira thimu Agnes na riu nabe ko nenda gugicira mandu ukie ciringi cia kuigana gwe paybill number 503005 account ni kiugo Kameme. Hemiario ngetoka econgirire ngui ndirumagĩra mũndũ no thoririo ningĩ mũgwe watuko cokagio na nduma no gacokerio o harĩa wokĩra njege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda njege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda na wanjũkara ng'uthaidi ngwĩte gotiri kũndũ kũnene ũkũhira na wanjũkara ng'uthaidi ngwĩte Satan waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ Satan. Yes wona mukira mwago wa rwĩmbo rũrũ wĩkũ by the way thĩinĩ wa Republic SMS 20014 ndũnjĩre toire ũnjambagia ũrĩa niĩ ndĩ mũmbani ndamenya thayũ wakwa ndiwonaga mathagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo kengethe thayũ itaneyũraga njege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda na wanjũkara ng'uthaidi ngwĩte Satan gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira na wanjũkara ng'uthaidi ngwĩte wewe Satan waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ. Jose Arts ni acoraga andũ Jose ithano kana ti Arts ya ithano Ati Arts aranjorire arĩ itherũ tatu kana agũcorire kũ ũgacoraga andũ mbica
ndora mbica yaku no gĩtũgeithĩrie rĩrĩ Jose wa Naroko nĩkĩ akiririo ũguo Jose wa Naroko engineer Jose engineer wa Naroko nĩ makanika rĩu matienda gwĩtwo makanika ũrohingĩrĩte mũkundi makanika nĩtũkũgũrĩra Jose rĩrĩ kiumbuthuki gũthondeka maũndũ macio mangĩ Jose wa Naroko tũrakũgũrĩra kiumbuthuki kiumbuthuki ti kĩega mũgũrĩre kanyama arĩa athondeke mwĩrĩ we nawe ndũgũre nyama sawa Chege ohoragera mũtumia wakwa thimũ ũkamũhenia watũtigana Joanci imagine atĩ atũtigana Joanci kĩgwa akahũrĩra mũtumia wakwa thimũ andũ nĩ possible atĩ nĩ possible we Joanci ona tikabokire magi Jeremy kana rendia wa boy ũyũ wa dreadlocks ũyũ wa kũbĩrĩgĩta njuĩrĩka wa ngware auge atũtiga ngĩbĩrĩgĩtwo Chege ohoragera mũtumia wakwa thimũ ũkamũhenia wandigana mũhiki nowe watũmire Shiro andige na gĩthiĩ watũmoyo athiĩ manongo kũraga Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maishani makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte shaitani egotire kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Satan ewaigua watemwehera mbere ya rũhiũ Moniere wawaya Yusuf Juakari Thika Mene Wangui Mboro Gaidiria Mboro MP Ole Mboro na matanya wa boda boda megithunguri sante na norageithirio nĩ ũkũria nĩ Sami wa kũrĩa DS gĩthũraikia 45 tũrarĩ nake ngũmena kandaitagwo Elija yes maranjĩra ngũgeithie mũno tũthũngũthĩte mũno hwaĩ oh that's nice Kafio kiuga ya njiĩrĩ nĩ tũranjĩtie thaa 9 tũthũngũthĩte mũno mũndũ nĩ aikare maica make ũrĩa kwenda nĩwe amoĩ wega rĩo wiki wakorwo rĩo ndĩka ndũrĩ mũndũ ũrahĩtĩria thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa kwenda Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maishani makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani gotire kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte wewe nĩkĩ we Chege Chege njũĩ mwega rĩu mũhũrĩrire no ndagĩtarĩ ũyũ Chege ũyũ wa ng'ombe wa Kidiba Mako Chege ndangĩhũrĩra atĩ mũkaguo thimũ amũheaga matũhũgũ aca Chege wa Kidiba Mako ndagĩtarĩ no onire rĩu nĩ ũreka maũndũ moru agwĩte keheri-inĩ agũkania kwĩre na mũndũ mĩthire ĩyo ũrathiĩ nayo njĩra ĩyo ũgerete ti njega nĩ ũtũĩ Chege wa rĩrĩ Chege engineer wa Mercedes Chege engineer wa Mercedes ũcio nĩ akũhũrĩra mũkaguo thimũ akorwo harĩa Mirema ũcio nĩ akũmũhũrĩra Chege ũcio nawe na Beni Gĩthae mũkorwo mwĩ WhatsApp group ĩmwe ya mũhahĩ ya mehemehe kĩhenjo wa mũtigaku tondũ niĩ ndirĩ waho rĩu ũngĩraria ũhoro wa John Gĩthae Beni Gĩthae nĩ wamenyire akiuga aracigua na arũme atĩ tũracigua na arũme ĩni aciguage ha nĩ ndarĩ ho we nawe rĩ nĩ tũgĩkuĩ na kĩhenjo ndangĩagwo hau Chege ohoragera mũtumia wakwa thimũ ũkamũhenia wandigana mũhiki nowe watũmire Shiro andige na gĩthiĩ watũmoyo athiĩ manongo kũraga Chege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maishani makwa ngoikara ũrĩa ngwenda na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani gotire kũndũ kũnene ũkũhira na wanjokara ng'ucaidi ngwĩte Saitani wewe waigua watemwehera mbere ya rũhiũ inatesa anga kabisa
mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ũmũthĩ gwa tatu nĩ ũrehotanĩra biũ njĩra nĩ ithatũ cia kwĩhotanĩra na tatu Tiwa igerera horo maita magana matatu thutha wa ndagĩka 30 kwĩna bonus cia 10,000 iria cirathiĩ na mbere kũneanwo thutha wa o ndagĩka na coke ndũkariganĩrwo kwĩna chance ya gũthiĩ thĩinĩ wa Tatua Gaming Show ararathiĩ ũkahiũria kĩgũrũ kĩhotana na iheo cirathiĩ o nginyagia nuthu mirioni ũrabatara gwĩka atĩ nĩgetha ũingĩre gwa Tatua tũma gatagatĩ ga ciringi 10,000 gwĩ paybill number 150150 account gwĩkĩra kiugo kameme Tatua nĩgũtua mũhotani kona no gakorwo wĩ sorted na wĩ happy na ithuĩ arĩa twamũkagĩra rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũgweta rĩtwa rĩa kande yo mwena wa studio gũthondeka mĩtambo haki mwarĩ wa gathiru aroiga arĩa mwamũkagĩra rĩ maremagwo nĩ mũndũ kũrĩgweta especially kinya na kũu ngoro-inĩ mũtigebange gĩbatithio gĩtangĩrindirwo rũĩ maĩ kĩbatithio kĩa maĩ maingĩ no rĩu rĩtwa rĩu rĩ agĩkorwo nginya mapasta nĩ marĩgwetaga rĩ nĩ manjĩtaga rĩtwa rĩ kũrĩgweta onani ndĩ kanitha ndigwĩcamũrĩrwo rũcamio rwa Jehova Magi Jeremy, asante sana uko tuned in. Joki wa Warufaga wa Melbourne, Australia, thank you. Club Swiss, Kombani Ndiani, asante sana Mayagi Mwai, uko tuned in. Naguo mũgeria nĩ mũgeria ronda ũtuithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ wagũtonyire ũgĩciria no twendane ronda ndũraga njũragia ũngiuma nako ũtũrĩte ũhũragĩra thimũ ũgathaithaga tetuonane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro kĩhũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere Neo noyo yarĩ ndĩti ya mbere haya thiono wa mũthũre nĩ waigua geithania gwa Kariuki wa Baraka Bakery wanjĩrĩte tũcemanie nawe Joma Villa ũkandarĩria ũrĩa wehumbĩte na tuonana ona niĩ ngĩigua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndeyohaga nĩkĩ ũngĩgakĩa wahete kici citarĩ ithabu wanjũthagia ũkarĩra tu nĩ wendo ngaririkana ũkĩnjĩra kũna ndũkandiga hĩndĩ ĩyo wanjikĩtie ciara matũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua ũkĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere oya mbere Beatrice Mwara wa Insurance, asante sana. Twamenya gĩthĩna harĩa gĩkuumaga ona andũ maroka gũtũrũka studio nĩ mũhikio ndĩraiguire gĩtwo wa mbũi kana ndĩiguire tu atĩa ndũnyitaga arĩa tirwo atĩa ũyũ wa digital wamenya wamenya ndĩramenya ndĩ mwĩte rĩtwa
Hado hapo mwita urea wa digital. Hado mwita. Hado weta watea. Igua Gikuyu. Igua Gikuyu. Hede owe, ona gota ndakuherithagia. Ngiari nginya gaceneni kawedo. Ina nokio, kuna rimwe torerigiria. Huraga thimu kanjuria karindie. Eda kuonete ku. Please. You look familiar. Family. Mary Maine Kariako, asante sana na modogo to Mofia Mere Karanja. Arauga, that name is good, but I can't mention it as a deacon. Sini mudi. Baga yefativio. Yeah. Aya. Arauga tira gone. Ina riketu garere. Ubango gefativio. Mmadali to mareda uwe tariri. Pero do na mago to manyefnye. Manyefnye. Unyefu. Nikuwa tena nikuwa. Otilege iyo rojo. Negeretie, guthie nginya kuri ndagitari. Ngithimwo menywo kana ndikacoro. Ndagitari, chege aranjerire ndiri handu. Ndirarigwo we niki wameneire. Ndĩreciria tondu ucio nĩ wa ng'ombe rĩ, na namenya ũrĩa arauga. Ndĩrathiĩ kwenda Dr. Gaithe harĩa wa Karura Chemist. Arathima. Aranjĩra reke tũcokere rĩngĩ makaga rĩ. Arathima rĩngĩ. Agira makaga rĩ wĩ sawa. Inuka. Inuka wĩ sawa. Ndĩrarigwo nĩkĩ ũyũ. Kumena. Ngeretie guthie nginya kuri ndagitari. Ngithimwo menywo kana ndikacoro. Ndagitari Gaithe aranjerire ndiri handu. Ndirarigwo we niki wameneire. Mamaga marũa wananyandĩkĩra. Ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio. Ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire rona. Neono yarĩ ndĩti ya mbere. Neono yarĩ ndĩti ya mbere. Oya mbere. Nĩmicaga ũkuona rĩngĩ na maitho ronda. Ngamisi kũigua ũhĩmbĩirie. Nĩmicaga SMS icio cia mapenzi. Ndũraga na hang'oba ya wendo. Thomaga marũa wananyandĩkĩra. Ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio. Ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire rona. Neono yarĩ ndĩti ya mbere. Neono yarĩ ndĩti ya mbere. Na ngiri magana matatu irio. Ngiri magana matatu. Na tikore mundu wothe niguo njigurio kiuga. Yes. Ni mundu uratuma ciringi igana rimwe kuri M-Pesa paybill number 30 or 503005. Yes, 503005 na already Delvin Mogore wanga niamukira ciake. Aya. Guria cira tothi uguo ndo cineana gucineana. Ugutume igana gwi 503005 na account kire kigo kameme we ngiri magana matatu besha far. Atiri ndonge. Handite wega thaa mugwanje. Thaa thita ndeka 27. Edi yakora wene ona ni ugutumaga wa ici cihutani. Gwenda kuga thaa mugwanje tikite kana tethiri. O thaa mugwanje tikite kana tethiri niguo gwenda kuga. Handu ha thaa thita ndeka 27. Mwirore wa Samiku Madhogoto Bella Hill, asante sana wa Buiwa. Hey brother, salimia wa Makagash hapo. Ni Musa Bao kuma Goru Tetu Nyere. Rikiwa Lawrence kuma Kanyajara Roiga. Imeshika
kũrĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thureti mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgatũrohahũkaga na kwĩriraga mũno thutha-inĩ ũkaya kwĩmena waigua thimũ yarĩra ũkahahũka mũno waririkana handũ hau waimagine ũndũ ũcio ũkahahũka mũno waririkana handũ hau handũ harĩa pale kandi rĩngĩ nĩ kamũkuru-inĩ handũ wakorire mĩkora handũ ngurumo-inĩ ũkĩringa mũgogo waririkana handũ hau na ũrĩa waiguire nĩ kũringa mũgogo kana kũringa iriũko na ũrĩa waiguire wahũrwo onekeka na woikare omenyekeka na woikare thamiri nĩ gũcukaga baithawe thamiri no nginya ĩgũcuke nĩkĩo wonaga aingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhahũrwo nĩ ngoro imagine ũrĩekire akahahũka mũno aririkana handũ hau ona ta tũramenya akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa bata nĩ tũtikamenye no rĩu ũngĩhana wone ta tũramenya ũngĩkĩita ũkarora ũguo kona nĩ tũramenya bata rĩngĩ nĩ ndũkonwo rĩngĩ nĩ ũtukũ rĩngĩ ũkĩia no thamiri ĩrĩge gũcukaga he mũirĩtu watumire ndũgũ na ithe kĩneneha nginya gĩkĩra mĩhaka ũmũthĩ ũrimũ wake ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ areyũria kana arute nyina mũria nĩ rĩaũ akahahũka mũno aririkana handũ hau nyina mũria nĩ yaũ akahahũka mũno aririkana handũ hau ngari yoka nau handũ harĩa nyina mũria nĩ yaũ ngari yoka nayo nĩ yaũ ona ndaramenya Magi Jeremy nĩ rĩaũ rĩngĩ nĩ ibuku rĩu ũka narĩo nĩ rĩaũ nĩ akugĩte athi kũhoya ibuku rĩu nyina akamũria nĩ rĩaũ he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩgĩthiĩ mũrĩmo ũgakĩanjia kwagana na mpango wa kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ aiguaga ndege igũrũ yaruruma akahahũka aririkana handũ hau imagine athiĩte mĩaka ĩrĩ mĩthiru mũthuri we athiĩte mĩaka ĩrĩ mĩthiru na rĩu nĩwaigua ũrĩa ahana akarigwo mũthuri agũka kuga atĩa na ti rĩa njogu rĩa njogu rĩikaraga mĩaka ĩrĩ ito iniũrũ kana ito rĩo rĩa njogu gũtiraria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe ũraria ũhoro wa we ũraria ũhoro wa iniũrũ na ndĩraria ũhoro wa iru nĩ iru rĩa njogu rĩikaraga mĩaka ĩrĩ rĩikarangaga rĩo mĩaka ĩrĩ rĩu mũthuri we agoka arigwo kana rĩa njogu rĩngĩ no rĩrĩa atigĩte agĩthiĩ he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩgĩthiĩ mũrĩmo ũgakĩanjia kwagana na mpango wa kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ nĩ ũritũ aiguaga nĩ ũritũ tũkwaragia ũhoro ũguo nĩ kũrĩ ũritũ wa mĩaka ĩrĩ no anga wa njogu no anga wa hwĩrũ kana njogu maitha no akwe arĩngĩ arĩ mũtumia wa gĩthemba kĩu ya njogu kana hwĩrũ
aiguaga ndege igũrũ yaruruma kahahũka aririkana hau acemania na nyaciarawe akahahũka mũno aririkana handũ hau rĩu magacemania na rĩrĩ mũtumia ũyũ etagwo Majangwa ũyũ mũtumia mũhiki ũyũ wa Kĩhenjo etagwo Majangwa kana etagwo Matũi mũtumia wa Kĩhenjo rĩu macemania na nyaciarawe nyaciara no nĩ rĩu nĩ nyina wa Kĩhenjo akariukai mũriũ wakwa nathire wa Amerika mwaka twĩrĩga rĩ nĩkĩ mũhiki ũyũ waritũha ũũ nĩ anjirie kũimba nginya thũng'wa rĩu tiga magu nginya thũng'wa nĩ araimba nginya thũng'wa na mwana wakwa athire mĩaka ĩrĩ mĩthiru na kũmatua na mwena acemania na nyaciarawe akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa na handũ hatenya aririkana rĩrĩ kamũtitũ karĩa ga Thũgũnũi Kĩhenjo nĩgetha umĩre harĩa kĩanda St. Mary nĩwakona kamũtitũ kau ke hau ke mahiga aririkana handũ hau akaigua ndahua gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ kĩruru-inĩ kĩruru-inĩ kaĩ kwarĩ na riũa o gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa mũndũ anogaga nĩ gũthiĩ thabarĩ ũkahurũka hau gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ no kũu Thũgũnũi gwa Kĩhenjo gũtakĩrĩ mĩtĩ ĩno kwanja mĩraihu akĩrĩ tũmĩtĩ tũtũ tũkuĩ tũtungu tũmĩga no gũtiaga mũthuri Johnny Maina wa Gĩthumo anyuire njohi na akinyi me hamwe na Awino. Then what happened? Makĩbacana hakiri nginya makĩigĩrĩra mbira ya kũjipanga. Ũmũthĩ ũyũ onaga nguo nguhĩ akahahũka aririkana handũ hau agĩathimũra kana hae akahahũka mũno aririkana handũ hau ona rĩngĩ mũndũ akiuma thoko akuĩte thandara na rĩngĩ agũra thandara igĩrĩ tu ĩmwe anyita na guoko gũkũ ĩrĩa ĩngĩ anyita na guoko gũkũ akahahũka mũno aririkana handũ hau na gĩthiĩ na thandara icio nĩ arathiĩ agĩcitotagia na rĩngĩ arathiĩ agĩtotagia nĩ igũkinya rĩathiĩ agĩkaga ũguo na thandara agĩthakaga nacio tarĩ ta magician angĩnyona magaikia tũcuba igũrũ agaikia gaka kangĩ ka igũrũ akanyita gaka kangĩ ke rĩera-inĩ rĩu arathiĩ agĩthakaga na thandara ũguo ona thandara athiĩ Nairobi rĩngĩ ambata taũni ya rũgongo agĩũka kumĩrĩra haha university akaigua hahũka ona barabara yandĩkĩtwo Koinange Street akaigua ndahua nĩ kũigĩrĩra mbira ya kujipanga nĩ barabara ĩrĩkũ mũndũ angĩmaka nĩ nyingĩ kwanja rĩu kuma korona yoka Rwamero kwagĩire nginya kabiũ rĩu nginya street ingĩ Nairobi ũrakĩmaka nginya mũthenya mũitigĩthiĩkaga ũtukũ ũrakĩmaka nginya mũthenya ũrakora endia managu ũrakora endia a managu nginya a ndimũ mũthenya na nĩwamenya tene ndimũ ciendagio hwainĩ na macungwa na thandara kanjũ yainũka ciendagio hwainĩ kanjũ yainũka matikanyitwo nĩ ũretandĩkwo wakana ũgathĩ he mũirĩtu wanyendaga no hĩndĩ ndakĩngenagia agathaithaga atĩ twendane akiuga nĩkwĩyũraga gĩcaimo ngĩmwĩtĩkĩra no nĩakĩonire aiguaga ngita yarĩra akahahũka mũno aririkana handũ hau aigua kwagwetwo makagari na rĩngĩ nĩ kamũreci redio-inĩ akahahũka mũno aririkana handũ hau makagari you are out atona mũndũ wĩna shati ya check cha box ona mũndũ wĩna kĩgodfather akahahũka mũno aririkana na rĩngĩ nĩ mũndũ wauma kũrĩa USA na kĩgodfather na rĩngĩ nĩ wang'atu wa Wakũi wacuka harĩa JKIA
ageciria ni makagari tukariganirwo tuli live on Facebook Kameme FM official nigutuona hau no ithuĩ tutirahahoka ona twaharirikana Wanaona mini skirt ndio hahoka. Do Mini skirt. Niliuga kada no yigirire Johnny Maina wagethu mwanyure njohi na atieno me hamwe na awino makivacana hakiri nginya makeigerera bila ya kujipanga by the way matiabangite budget niko kujipanga by the way tondu okorwo taru ni timu ya mubira ri Yes. Nona mugithie mechi mugithi mubira no kuja mwibange nyona makuite nginya iratu cia gucenjia ringi kiratu no gitarukire kiharo Makoro kinya na thupea. makoginya na thubea na tu okorwo ni mibira matikuaga oyo marahura kiharo ni makuaga nginya engi Niguo kemenyi. ya kuigira umwe mangihura ringi ona uguru giothi mugunda kwene ri ndona mwambaga kuneo ngi nundu wa waste time Matiguteng'eri. ndutira aya imone cia gutengeria uyu wakamwire cirehe ri igakora ndimuhurite uyu ungi makevacana hakiri nginya makeigerera bila ya kujipanga umuthi uyu onaga nguo nguhi akahahuka aririkana andu hau ringi aigua kongokongo na nitumira turatutu twanikanye akahahuka muno aririkana andu hau agiathimura kana hae akahahuka muno aririkana andu hau ha andu haria Nice one. Tukutithirio hau kidogo tuthie biro-ini. Natakama. Pale Ukijia kerea bila ya kujipanga. bila ya kujipanga Utapangwa. Asante sana. Thank you so very much. Prince Imo mwena ucio agitunegeria rwimbo githemba that tukinyithia wege tigire ndagika 20 nigetha ciehande thaa